Nĩ ngatho mũroko mwende nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo ĩno tũcokere thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tena James Mutahi agĩtwĩra rũgendo rwake rwa ũtũmĩri wa ndawa oro hamwe na njohi na agatwĩra ti rũgendo rwarĩ rũhũthũ mũno nĩ rũgendo nginya rwatũmire mũtũrĩre wake ũkorwo ũrĩ hatĩka-inĩ na nĩguo tũrathiĩ na mbere na kũigua na tũgĩkĩria tũgakorwo tũkĩhutia ũhoro wĩgiĩ thukuru hĩndĩ ĩrĩa yakorwo ĩtarĩ na wĩigĩrĩrĩki ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ĩkĩrutana ũhoro wĩgiĩ ndawa oro hamwe na njohi na gũkorwo ĩkĩra arutwo atĩ wona mwakorwo mũgĩtũmĩra indo ici no cikorwo cikĩmũthũkia cigĩthũkia mĩtũrĩre yanyu ona mĩĩrĩ yanyu twatigĩra nĩ ingĩra gĩkundi kĩa Rastafarian na nĩwakĩigua makorwo magĩbundithio atĩ gũkũ nĩ gwĩcina mũndũ ecinaga ũhoro wĩgiĩ bangi ti kĩndũ kĩũru nĩ gwĩcina mũndũ ecinaga no thutha mũtherie yamũrĩkĩrĩria akorwo arĩ thĩinĩ wa rehabilitation center na nĩkĩo ngwĩraga mwĩrĩ wakwa mwende other than maũndũ marĩa wĩiguaga atĩ ko nĩ ĩkaga kana nĩ ĩteithagia ũĩ kana nĩ ndawa kana nĩ kĩĩ ririkana yahotaga gũgũtiga wainĩkĩrĩra biũ kana ũkorwo ũrĩ kaburi-inĩ ũkorwo ũrĩ Mathare kana rehabilitation center na Gregory nĩ anjĩraga na reha gũkindĩra atĩ ũndũ ũyũ rĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kana mũciĩ wanyu ũcio nĩ thĩna wakorwo ũkĩingĩra ngwĩciria thĩinĩ wa maũndũ marĩa matatũ gũtuĩkaga mũndũ kana korwo akĩgwetanio namo nĩ kĩndũ gĩtagwo mũrimũ cira na ũhoro wĩgiĩ ndawa na Gregory nĩ anjĩraga atĩ nĩ wagĩrĩirwo na gũkũndikĩrwo mathĩna marĩa matatũ matikana ũkore thĩinĩ wa mũtũrĩre waku we atũme ndũmĩrĩri watũme thĩinĩ wa 0721900311 ũratũma Ndozi kana Eko TV ũratũma kũrĩ 40454 ũkareka rĩtwa Eko TV na ũthiĩ na mbere na gweterera na kũnyita thimũ yaku na njĩra njega mũno nĩ amu wahota gũkorwo ũrĩ mũhotani wa kiumia gĩkĩ James reke tũcoke haha waingĩra ũhoro wĩgiĩ Rastafari na wĩ thukuru nĩ maũndũ marĩkũ ĩkũgarũra thĩinĩ wa mwĩkĩre waku wa maũndũ njuĩrĩ nĩ kwanjia rĩu njuĩrĩ nĩ kwanjia gũkũra na nĩ kwanjia gwĩka atĩ kũmĩthiora rĩu kũmĩbĩra na tũgũthiaga ũguo ũramĩbĩra ũkĩrokaga thukuru ĩĩ ngĩrokaga thukuru tũgũthiaga ũguo rĩu nginya tũrehane igũrũ na kĩ na demonstration ona no demonstration yoka ya ngora rĩu na ndĩramĩhe the theological part of it haya philosophical part of it nĩramba kũmaikaria thĩ ũmabundithie ĩĩ ndĩramaikaria thĩ ngamabundithia ona nginya headmaster haya ona nginya principal makanjĩra coka kĩrathi ona ndamaiguithia ngamarutĩra quotation cia Bible ona rĩu ũramĩandĩkĩre rĩu nyambe njũrie reke tũthiĩ nĩ gwatuĩkire kĩrĩa dread thĩinĩ wa Bibilia mwaka ũtagĩrwo most of the kĩrĩa rĩ most of the tũtikari ũhoro wa ndini mũno ĩĩ nĩ tũrera kũrĩa wa maandĩko ti ndini tirahutia ndini tũhutie maandĩko maandĩko rĩ mekuo mũndũ ta Samson I was a dreadlock tũtigane na ndeto icio tondũ rĩu ĩ Samson ndiguĩte handũ atũmĩrĩte bangi nĩgetha akorwo akĩrĩ na hinya icio Gregory njĩra justifications icio rĩ nĩ justification na ta rĩu tũkĩrora no ũririkane tũkĩrora ũhoro wa itũmi iria citũmaga andũ mahũthĩre nyamũ ici rĩ twakĩrĩ tũkĩrora ũhoro wa religion justifications tukarora gwĩ kanitha ciugaga atĩ kacohi kanini ti koru nĩ gathondekaga kĩ ũgakora mũndũ nĩ anjia kũnyua kau kanini gathiĩ gakarehe nyingĩ nginya ka lose control tũgĩcoka tũgĩũka twarorire ũhoro wa Rastafarian tũkĩona kũnyua bangi nĩ part of their faith tondũ rĩu ũrĩa akristiano marĩaga mũgate kana unleavened bread o moe sacrament yao nĩ bangi nĩguo okay hĩndĩ ĩno nake mũciari waku harĩa wona wainũka ĩ ndarona mũndũ nĩ aracenjia kawaida nĩ ekuona no ndangĩmenya nĩ kĩĩ no ngĩrokire rĩngĩ kũmenya thutha wa kahinda karaya mũno na rĩu thukuru mũgũtwarana atĩa by the way tondũ rĩu ĩ Rastafari na thukuru Rasta na thukuru ĩ na rĩu no wambie kũmaikaria thĩ na ũkamathomithia ĩ na ũkamaiguithia ĩ nĩmenya tũũndũ tũu nĩtuo by the way tũtũmaga nginya andũ maime maũndũ-inĩ kana makorwo makĩrũmĩrĩra maũndũ nginya matarĩ ho Gregory ũgakora nginya mũndũ nĩ a fall cards no because all these things cikoragwo cigĩtũma cigĩtagwo kũ brainwash. Nĩ kũ brainwash, nĩ kũ brainwashing. To tarĩu ona ũngĩingĩra andũ ma mũndũ athiaga ũgekora nĩ wĩingĩrire no ndũramenya gacĩra karĩa ũgereire, ũrekora wĩ kũu thĩinĩ no ũgekora rĩu nĩ wĩingĩrire handũ ũtangĩhota kwĩruta. No warora wathiũrũrũkĩria warora gacakũ kau gothe ũrĩa ũkire ona we mwenyewe ndũngĩhota kũmenya ũrĩa wokire nginya ũkĩrika ho. And this how cult is being introduced, especially kũrĩ ciana iria cirĩ thukuru, tondũ yambagia age hĩndĩ ĩyo aratwĩra hĩndĩ ĩno ya thukuru na no nĩ mũrikire biũ. Na rĩu o ũrĩa ũrakũra rĩ na ũrĩa ũrathoma rĩ, ta rĩu rĩ interpretation cia Bibilia nĩ tofauti mũno. Ta rĩu ũrĩa ũngĩthoma verse fulani o interpret it's not the same. Nĩ ũratuga in psychology we belong to different schools of thought. Mĩonere itũ ya maũndũ nĩ tofauti. Na rĩu rĩrĩa mũndũ ũyũ ona muonere wake ageria arageria kũũtwara kũrĩ andũ, kũ instill values ciake thĩinĩ kũrĩ wa andũ arĩa angĩ. Ũgakora mũndũ nĩ athire nĩ brainwashirwo rĩu oĩ etĩkia tu arecirĩrio ti we ũreciria, arecirĩrio nĩ mũndũ ũngĩ. Na rĩu hau nĩho wonaga thĩna nĩ ũroka na thĩna ũkaingĩha, tondũ ta rĩu ũngĩnyita gakurubu ka andũ 10 no ũramecirĩria rĩ, mareka nĩ mararũmĩrĩra ũrĩa ũramera rĩ, ti nduona rĩu ona we ũkĩhĩtia ũkũhĩtia na andũ angĩ 10, wanyua bangi ũkũnyua na andũ angĩ 10, nake ũcio athiĩ brainwash ũngĩ ũguo wamwĩkire rĩ, ũgathiĩ ũgakora kaũndũ kanini nĩ gatuĩkire nĩ kaihũrire itũra kana nĩ kaihũrire kwĩ youth citũ. Reke tũingĩre mũtũrĩre waku wa hĩndĩ ĩno thukuru na mũciari mũgũtwarana atĩa? Hau tondũ ũrona mwana tondũ no ĩragĩkũra njuĩrĩ rĩu. Rĩu hau nĩ hekũrehe thĩna tondũ ona nĩ mekũ aciari nĩ mekũ notice mũciĩ na nĩ mekũmenya nginya maitho nĩ mekuona maitho nĩ maracenjia na behavior nĩ ciracenjia. No na na company yakwa nĩ yakorwo ningĩ nĩ yakorwo ĩna nginya andũ agima. Hau nĩ twarehana nĩ kũingĩrĩrwo nĩ aciari na ngonio rĩu ndwagĩrĩirwo gũthiĩ na andũ fulani na kaboco ngerwo nĩ ngwendwo nyenjwo njuĩrĩ ona ninga insist kĩ ndũkwenjwo njuĩrĩ nĩ njega ona ndacanũra bado he ũrĩa ngũmĩcokia he ũrĩa ngũmĩiga ĩrĩ o nene bado ndikwenjwo yothe ngwenjwo ũrĩa ndĩre ũkwenda. Na hĩndĩ ĩrĩa wambia kũregana kana hĩndĩ ĩrĩa ũregani wambia kũingĩra moko-inĩ maku ĩ, ndũkwambia kũigua nĩ kũrahĩtĩria mũciari? Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ gũkorwo rĩu ngwanja gũkorwo ndĩna stress tondũ nginya thukuru rĩ nĩ ndanjia gwĩkwo atĩa gũbingwo. Ndanjia gũbingwo mũciĩ nakuo rĩ nao makarigwo rĩu megwĩka atĩa. Nĩwona? Finally rĩu nĩ ngwĩrwo thukuru no nyumire. Haiya. Nderio thukuru kĩ? Ĩngĩ. Thukuru ĩngĩ. Ona. Na ũkahota kuma handũ ha kwenja? Uga niĩ handũ ha kwenja rĩ kaba thiĩ thukuru nderio thukuru thukuru ĩngĩ. Mũciari waku nĩ ekwĩikinyĩra gũcaria thukuru ĩngĩ? Rĩu nĩ ngomba kũhurũka mũciĩ nyakanjĩra nyambe njikare ndĩcirie. Amba ũrĩa mũriũ wambe wĩcirie. Nyambe ndĩcirie kana nĩ thukuru gũcoka kana nĩ dreadlocks gwĩka atĩa gwĩkĩra mũtwe. Haya, gwĩciria gwaku gũkũhe anja ĩrĩkũ we? Niĩ rĩu hau no kũ insist kana nganjia kũ ngamera ona karathinga nĩ mathomaga thukuru. Nĩwona? Na nĩ ndini ta kĩ ndini ta iria ingĩ nao mekũ get more confused. Nĩwona? Marenda mũciĩ nĩ marenda mwana, mwana nĩ mũgĩ, ona thukuru ti gũcarĩrio nĩ gwĩtwo nĩ mathukuru maigana ũna ũgacagũra ũrĩa ũkwenda. Rĩu megũkorwo ina dilemma. Nĩwona? No nĩ ngũcoka rĩu ngĩcarĩrio gwĩtwo gũthiĩ kĩrĩa rĩ, gwĩtwo gũthiĩ gwetherwo thukuru ĩngĩ rĩ, thukuru ĩkanjĩtĩkĩra. Na ngathiĩ a day before thiĩ thukuru rĩ, ndĩrakĩnyitirwo ndĩ kũu mtaani ngiuma ndaumaga thibitarĩ kana ndauma shopping center. Akanyitwo nĩ thigari cigĩka mũcako. Nĩwona? Na ngerwo rĩu we wĩ rasta, rasta nĩ manyuaga bangi na ngaigĩrĩrwo bangi na ngatwarwo nginya kĩ? Ngatwarwo nginya Makadara Law Courts. Nĩwona? Rĩu kũu ndĩ kũu ũguo rĩu nĩguo twakĩrire ngĩrwo rĩu we waga kwenja njuĩrĩ ici aciari rĩu nĩ megũka nao megũ take that opportunity waga kwenja njuĩrĩ ici we nĩ kuohwo kuohwo okorwo nĩ ũrenda kũrekererio njuĩrĩ ici nĩ ciĩkwo atĩa? Cienjwo. Cienjwo. Nĩwona? Rĩu ka for certain circumstances nyenjwo njuĩrĩ tondũ thimiti harĩa ĩkĩrĩ o hehu. Kalife kau ge ti kega. Nona. Hau ukenja. Rĩu hau ngenja. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi kana nĩ mĩiro cigana mũciari waku athire nĩgetha we ũthome? Hau nĩ harĩ na nditi tondũ rĩu rĩ we no waingatĩrwo mwana rĩ na ti gũkĩga kĩgĩte nĩ kamũtigo kangĩ ongereire hau ũguo rĩ. No rĩu no nginya rĩu mũkũinvolve andũ ta psychiatrist hau. Okay. Nona. Na hau icio nĩ mbeca bado. Nona. Na at the same time no ĩrathiĩ. Mwana no aracoka na thutha kĩmathomo. Ona. Rĩu ararĩ athiĩ form 4 ona nĩamba kũhurũka. Nĩamba kũhurũka kĩndũ ta mĩeri ĩĩrĩ kana mweri ũmwe na nuthu. Yes. Koguo rwarĩ rũgendo rũritũ kũrĩ mũciari waku? Rwarĩ rũgendo rũritũ. Ũguo no ndakĩonire thukuru. Rĩu kĩrĩa yanjĩtĩte rĩ manyonete ndĩna dreadlocks makiuga no ũke rũciũ. Nona nĩ thukuru ciũĩkaine, nĩ thukuru nene. Nona na rĩu gũthiĩ kũu rĩngĩ rĩ ũtarĩ na dreadlocks ĩkoneka ningĩ nĩ ũndũ ba. Aya. Nĩ ũndũ funny. Nona rĩu he thukuru ĩngĩ ningĩ ya yorĩtio. Magĩkũrega? Matiandegire. Matiandegire no rĩu rĩ no through the psychiatrist rĩ ndũgũgire no agĩthiĩ thukuru fulani ya boys. St. Teresa's Boys ya ICD. Nona. Rĩu ngĩthiĩ direct ndĩ kũu nĩgetha ndĩkuhĩrĩrie psychiatrist wakwa. Etagwo Dr. Gathirwa. Mũnene wa wanawake. Gĩtagwo atĩa kĩama gĩkĩ kĩa atumia maendeleo ya wanawake. Rĩu obici yake yarĩ hakuhĩ na thukuru ĩyo. Rĩu gĩthiĩ session ndauma thukuru ndathiĩ session harĩ we. Nona. Ũguo rĩu nginya ngĩrĩ ũkĩrĩkia thukuru. Ngĩrĩkia thukuru. Na tũingĩre mũtũrĩre waku wa kũrĩkia thukuru tondũ twĩra nĩ ndagĩka ũrĩa tũteng'eretie tũingĩre ũhoro wĩgiĩ heroin. Warĩkia thukuru nĩguo kwambĩrĩria heroin? Ndarĩkia thukuru rĩ bangi nĩ kũrema nĩ gũtigana na bangi. Haiya nĩ gũkũrema? Ĩĩ nĩ gũtigana na bangi biũ. Ĩ gũkũrema atĩa? Nĩ kĩĩ yambia gwĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ waku? Kũigua ndĩrahũra ngoro. Haiya. Ona. Rĩu nĩ kinyire stage rĩu nginya rĩu nĩ ndĩragĩka exercise mũno no nĩ ndanjia kũrĩa. We gũkua macuma weights na bado no ũranyua bangi. Wona nĩ ũgũboco ningĩ nĩ wanjia kũrĩa makĩria kĩ ũndũ gĩtarĩ gĩa kawaida. Ũguo no ũkũmĩtigĩra? Kũmĩtigĩra tondũ ningĩ ona ũrĩa yandwaraga rĩu nĩ nguona ndirahota kũ maintain ũrĩu ũcio ndiraũhota nĩ ũthire makĩria. Koguo nĩ wabatara nyingĩ mũno makĩria. Ĩyo no ũrenda makĩria no ũrenda makĩria. Na ũgakorwo yani maica ũramona na ritho rĩngĩ ndũramona ritho rĩrĩa rĩa kawaida rĩa mũndũ wĩ normal. Relationship yaku ũgakorwo meciria maku magakũra gũkĩra nginya mĩaka yaku. Ona. Tatĩa rĩu? Rĩu ũgakorwo warĩrĩte na andũ arĩa anene gũgũkĩra na mĩaka yaku. Amenya rĩu hau noho ũgũthiĩra through wone ũgerie kũ experience maũndũ mangĩ na matarĩ mega tondũ beyond your years. Na reke tũingĩre rĩu watigana bangi ĩ ndũkuga ũtigana drugs biũ? Ndĩ gũkũ mtaa ndĩ gũkũ mtaani rĩ no ũrathoma nĩ ũrona mathenema cia andũ maratũmĩra heroin na cocaine tondũ rĩu marijuana rĩ marijuana ndĩkĩgĩre nginya practical experience nginya gũcemania na arĩa rĩu magĩtũmagĩra biũ. Ona. Na wamĩgucia biũ. Ndamĩgucia rĩu ndiakĩboeka nĩ ĩyo. Rĩu ndikĩnja kuona ĩrĩa ĩngĩ ĩtigarĩte rĩu hau nĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa menu. Rĩu hana no heroin rĩu ngĩenda kũmenya heroin ihana ĩthiaga atĩa ĩhana atĩa. Nona. Gũkũ nĩ gũkĩkanio nginya kũu makanitha-inĩ macio ndagugaga nĩ gũgĩkorwo nĩ mũkerwo ndawa fulani thinje no rĩu niĩ personally rĩ ngaigua nĩ ndĩrenda kũmĩmenya. Rĩu nĩ ngũririkana kaũndũ kangĩ atĩ once mwana anjia kũnyua drug atũmĩra drug ĩmwe rĩ ĩkoragwo ĩ doorway to other all other drugs. It is very very easy. Now you out of that nikapata sasa hiyo heroin hiyo nikaanza kutafuta kuitafuta in all ways that I can. Naiona kwa sinema, naiona kwa vitabu, kwa magazines, unaona? Kuna watu wana nishaona wanatumia, unaona? Mmoja akakuwa ni mtu Naweza sema ni kama a little bit closer. Juu alikuwa ni kama boyfriend ya sister yangu, unaona. Sasa nikaona kuna kitu ana aliambia ni kama sigara, kama navuta sigara, kama navuta sigara. Sasa na yeye anambia shika hii sigara, lakini nikaona hii sigara anavuta ni tofauti hata smell na taste. Sasa hapo ndio nilijua mambo ya nini, mambo ya heroin. Unaona? Rĩu ndĩkũndwarithia wega tondũ ngũigua ga feeling kega mũno. Na ga feeling kau we gũikara nginya mĩaka ĩngĩ bado no ndĩra kũigua ga feeling karĩa ndaiguire na nĩ mĩaka ta 3 mĩhĩtũku. Kau ga feeling nĩgũtũma njarie na heroin by all means kũrĩa guothe ingĩona ngageria kũ find out. Ngathiĩ ũguo rĩu na ngamĩkorerera kũndũ ĩrendio. Ona na nĩ rĩu ngakorwo rĩu ndĩ customer nĩguo ndanjia kũmĩnyua rĩu kũmĩtũmĩra. And along the way, did you become a drug peddler? Along the way, in your journey of hĩndĩ ndakoragwo ndĩ ngĩnyua gĩtũmĩra marijuana rĩ, he ndakorwo ndĩna ciakwa cia kũnyua, cia kwendia, ciakwa cia kũnyua, no rĩu gĩkinya handũ ndona nĩhoeirwo mũno. Mate ũkũhoya rĩngĩ rekio menderie rĩu. Nĩhoeirwo mũno nĩ ma friends, nĩ andũ agima, nĩ mwana mtaani. Rĩu kĩmenderia ici ciakwa ndĩranyua ĩ, ndagĩcinyua rĩu ta thigara ĩ, na kanjia rĩu kũmenderia kũu o kũu ma shopping center-inĩ na kũu. Na nĩ maũndũ managĩ marĩkũ warutire kũrĩ kwanyu mũciĩ kana nja wa itũra mũthenya wa mothe wona ũkona nĩ ma ndahĩtirie? Nĩ maũndũ marĩkũ hihi makuruhanirio na ũtũmĩri wa heroin kana wa bangi gũkũ mũthenya wa mothe warora ũkona ndingĩekire ũguo? Nĩ okay okay tukoragwo yani thĩinĩ wa family rĩ, tũkoragwo tũrĩ andũ a biacara, ũhoro andũ a fashion designing, kwendia nguo, maũndũ ta macio. Rĩu nĩwona rĩngĩ nĩ wathiaga ũgakua nginya nguo ũgathiĩ kwendia kĩ, ũgathiĩ kwendia thukuru. Ona during the break time kana lunch, mostly lunch hour. Na ũkwendia hathara? Ndũkwendia hathara. No nĩ wakorwo wĩna, ũgũkorwo wĩna mbeca cia kũ maintain habits ciaku. Ona no ndũracitwara mũciĩ na wonekana ũkĩte na kũu mtaini nĩ ũmire gũthũkĩria na ciara yaku kĩ. Rĩu tũtona ti thĩna wena naguo wa mbeca. Ona no rĩu we nĩ wĩigĩrie tũmĩtugo tũngĩ nĩgetha ũhote kũ maintain bangi rĩngĩ na kũrĩa mĩraa na kũu na heroin na kũu habit na njohi for example. Na kĩndũ gĩkĩ ũratũmĩra kĩrĩa tondũ ndĩkĩigua monete indo ciake, we nĩ ũimĩte wendete indo ciaku? Nĩngũririkana rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩ almost kahinda ga kũingĩra rehab rĩ, ndirikane kĩndũ gĩa close, ũrona, tondũ maũndũ mangĩ father ndingĩririkana tondũ nĩ ĩthũkagia memory, ũrona, icio nĩ ndawa cithũkagia memory. Reke ngucie kĩndũ kĩrĩa ndĩraririkana hakuhĩ. Ngũririkana okay, ta rĩu ndĩ nyũmba ngĩikara mtaani ndĩ gwakwa rĩu nyũmba, rĩu nĩ wĩra nĩ wagire, haya mwĩrĩ nĩ ũretia, mwĩrĩ nĩ ũretia, habit ya heroin nayo nĩ ĩretia bado. Rĩu ũgakorwo wĩkĩ, ũgakorwo ũka resort rĩu nĩ kĩrĩa nĩ habit itagĩrĩire. Ũrona kĩrĩa kĩ mũciĩ gwaku nĩ wendirie, tũrĩa nĩ ndũwendete, nĩ wendirie kĩrĩa, nĩ wendirie kuka yaku. Ũrona gakũriganĩrwo, yani gakuona atĩ nĩ ngũmĩrequire ithaa rĩngĩ. Ũrona rĩu wakinya hau mathaa mangĩ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ũrenda gũka kũruga, ũgakora ningĩ ndũrĩ nayo nyũmba. Rĩu no ũthire rĩu ningĩ mĩkawa-inĩ. Na mostly ngĩririkana rĩu nĩ ũhoro wa kwendia Bunsen burner, na rĩngĩ nguo iria rĩngĩ ũtarĩ nacio na bata nacio, ona ingĩ okorwo indo ici cia electricals nĩ ũrendia rĩngĩ iria ciĩ nyũmba gwaku, nĩ ndũrĩ na otherwise. Ona habit nĩ ĩyo nĩ ĩgũikarĩire. Na okorwo nĩ wĩra ũraruta rĩ, okorwo mbeca ciothe rĩ cirathiĩ kĩ ndawa-inĩ, okorwo ta wĩra wakwa wa art rĩ, mbeca gũtirĩ mbeca cirandeithia. No mbeca ciake ciothe cirathiĩ ndawa-inĩ. He ndũmĩrĩri ndĩramũkĩra kuma gwĩ sister yaku ĩ, ũkoragwo US anjĩra he indo wahĩtũkĩte nacio ciake. Anjĩra ta mwĩre anjĩre nĩ sorry tondũ nĩ ahĩtũkire na tũindo nĩ nĩkĩ kĩwahĩtũkire gĩa sister yaku gũkũ nginya kũratũma rĩu nĩ gwakanire mwaki mwena ũrĩa ũngĩ? As such, okay. Nĩ mĩte wendetie kĩndũ gĩake? Rĩngĩ ririkana oga indo rĩngĩ oka rĩngĩ nĩagũra rĩngĩ furnitures kĩndũ ta kĩu rĩngĩ nĩaiga mũciĩ. Na wĩra waku no gũcicarĩria thoko. Rĩu ũguo no ũrahũta kana rĩngĩ nĩwenda ndawa rĩ, ndawa nĩ ĩrakwĩra ũthiĩ wendie kĩ? Ũthiĩ ũkendie indo icio. Ĩĩ tondũ atĩ matikĩrĩ ho. Andũ rĩu wĩ kũu rĩu no wĩtũkire na kĩndũ hau kĩrĩa ũkuona gĩkuma mbeca. Gĩkuma mbeca. Alright, ngwenda tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria na tũtanacokere mwana gĩgũtwo Gregory, ngwenda kũrĩ andũ hihi gatagatĩ-inĩ wakorirwo ũkĩhutia indo ciao, nĩ kũrĩ andũ wathire ũkũrũ. Inyuĩ nĩ mekĩte wĩici? Wĩici? Nĩ ũkora nĩ ũkora ũrĩkũ hihi we waneka? No rĩu wa kũiya mbaũ. Nona. Kũ maiyaga kũ? Rĩu ũgakora mbaũ rĩngĩ cirĩkirie gwaka. Igathiĩ igathondekerwo handũ hau nja barabara-inĩ na ikahũrĩrwo mĩcumarĩ kũu. Na inyuĩ wĩra waku nĩ wa kũrũkia? Rĩu nĩ wĩra wa gũcirũkia na gũcikua tũgĩtwaraga kwendia. Na mũrutaga mwĩna gĩkundi kana warutaga ũrĩ nyika? Niĩ ndarĩ komando. Warĩ kingpin? Niĩ ndarĩ komando tondũ rĩu niĩ nĩ gũcigĩra. Ũka hau kĩroko ũreciria nĩ rori yũkire hau. Na hĩtũkire nacio ciothe ngatwarĩte thoko. Wakuaga na kĩ by the way? Ng'ong'o. Wewe no thake nacio ũtukũ ũtũnganĩte na mũndũ. Ũndũ iyũire mbaũ ng'ong'o. Ũtukũ kenda. Na ndũmĩte ũnyitĩtwo? Warĩ mũru? Hĩndĩ ndaumire nyitĩtwo. No rĩu rĩ, andũ rĩu makarora makora nĩ mũndũ maramenya, maka get me very confused tondũ mũndũ ũyũ rĩ no amacoragĩra arutaga wĩra matingĩ expect nĩ ũũ marona ningĩ kĩroko ningĩ ũtukũ hai ũũ nĩ ũrakua matiretĩkia. Magakorwo me confused. Koguo makona reke merore me haraihu. Tondũ rũciũ kĩroko tene ũkaroka harĩa ũcoragĩra. Ũgũthiĩ na mbere ũgũthiĩ ũgĩcoraga na kũu mitahandi o harĩa ũracora. Na ũkorwo mũndũ wa hinya mũno kũ mũndũ ũtĩkĩte ona angĩrwo ndaretĩkia ona ahũrwo thimũ akerwo nĩ ng'ania twakora haha akaga gwĩtĩkia. Ona andũ arĩa thĩinĩ wa andũ arĩa makoragwo nao ĩ we nĩwe warĩ mũru mũno? Rĩu ndĩ ti nĩ ndarĩ mũru mũno. No warĩ hau. Ndarĩ hau o category-inĩ ĩyo. Kĩũria kĩa mũthia, hihi thĩinĩ wa andũ arĩa hihi mwakorwo mũkĩhũthĩra ũhoro wĩgiĩ ndawa, nĩ kũrĩ mũrata waku umĩte ũruzĩte thĩinĩ wa ũtũmĩri ũyũ? Ĩĩ nĩ kũrĩ friends luzĩte. Nĩ aingĩ. Nĩ namba. Ti aingĩ no nĩ hena namba. No we wathiĩ mathiko, no wathiĩ mathiko mao? Gũtirĩ hĩndĩ ndakorwo ngĩthiĩte mathiko. Tondũ na philosophy ciakwa philosophy cia Rasta rĩ, tũtikognize ũhoro wa mathiko wa such. Sawa. Okay. Haya, na we waigua mũndũ nĩ agĩkĩhurũkire nduonaga ũtige? Nĩ ũrenda gũtiga koguo nĩ ngũtiga na nĩ ngũtiga nyamũ ĩno. No nayo ũrĩa ĩkũhukĩte ũgakorwo ĩna hinya mũno gũtiga. Ũratiga thikũ igĩrĩ ũguo ũkaigua ndwĩhota ũhoro ũyũ. Sawa sawa. Na hau no mũthia ũrekorire thĩinĩ wa rehabilitation center? Ihinda ka mũthia rĩu ndĩrekorire ndwarĩte. We ũragomanĩirio atĩa tondũ Ngirego nĩ njĩra nĩ kũrĩ mekaga atĩ mathiaga kũhĩtana kũrĩa ũguo na borithi nĩ kũrĩ angĩ meka we nĩgetha wĩtwa nĩ ũratuire itua ĩ kana we nĩ kũhobanĩrio? Niĩ nĩ ndatuire itua. Ndĩ o gwakwa mũciĩ nyũmba hurũkĩte. Rĩu ngiuga rĩu nĩ ngwĩra bamĩrĩ yakwa ũrĩa ndĩraigua nĩ ngĩrĩtie kũmĩtiga ndaikarĩte kahinda itegũtũmĩra no ngakorwo ndĩ more weak kana tarĩ mũrwaru ndĩrenda kũmĩtiga no ngaremwo gũtiga. Nĩ metĩkirie wamera? Ndamera rĩ nĩ metĩkirie ona ũndũ bamĩrĩ mũno ndakorire makĩarĩrĩria ũhoro ũcio makĩnjĩra nĩ wakwĩra twĩ gũkũ. Ngĩmera niĩ ndaigua feeling ĩkĩnjĩra njĩke atĩ nduke gũkũ ndĩmwĩre ndĩrenda gũtiga kĩ? Ũhoro wa ndawa. Arĩria mũndũ ũcio ũtatũmĩrĩte ndawa Na warĩrie mũndũ ũcio ũratũmĩra. Na warĩrie family ĩyo ĩna thĩna wa mũndũ ũratũmĩra. Andũ acio maraigana? Maratũ mũndũ ũtatũmĩrĩte ũmwe ndakae kũgeria mũndũ ũratũmĩra hihi ũmwĩre mathĩna marĩa angĩtũngana namo. Na kwa gatatũ thĩinĩ wa ndagĩka ĩmwe tu tondũ nĩ ndũngĩona mũreke na mũndũ wa gatatũ ĩ family ĩyo ĩrathĩnĩka nĩ ũndũ wa mũndũ wao ũratũmĩra. Either nĩ mũciari wao ũratũmĩra kana nĩ mwana ũratũmĩra tũkĩnĩkĩrie tabarĩra. Okay. Mũndũ ũtarĩ watũmĩra ndawa cia kũrebia bangi ta heroin, cocaine na icio amphetamines, mandrax, acio metaga C. Ndũkanende kĩndũ gĩtarateithia mwĩrĩ waku, kaba ũrũire kana wende kĩndũ kĩrateithia mwĩrĩ waku ta irio cia kũrĩa, maĩ ma kũnyua, tondũ indo ici citwaraga mũndũ kũndũ kũraya mũno ũtangĩhota kuma, ũtakahota kuma, ona ningĩ rĩngĩ ũgakua with the process. Rĩngĩ nĩ wetheca drug overdose, rĩngĩ nĩ wanyua overdose, kana onakorwo ti ũguo ndawa ĩyo nĩ very expensive tondũ nĩ gũthũkia mũtũrĩre waku handũ ũtangĩhota kuma, na nĩ gũthũkia nginya mũikarĩre waku na andũ nja, na maendeleo maku ma survive thĩinĩ wa maica ndũkũhota gũthiĩ, ndũkũhota gũthuguma ũtamĩtũmĩrĩte, ndũkũhota gũthiĩ kĩoro kĩnene, ndũkũhota kwaria, na finally nĩ wakĩona hau ũthiaga nginya gĩkuũ-inĩ, gĩkuũ ũkĩoreire maitho-inĩ o ũguo. Na arĩa maratũmĩra nĩ njũĩ harĩa mũrĩ na ũrĩa mũraigua nĩ kĩndũ wanyitire waingĩrire handũ ũtangĩhota kuma, nĩ ũrenda kuma no ũkaremwo. Rĩu ingĩmũ advise mũcarie rehabilitation center iria ciĩ hakuhĩ na inyuĩ, na mũgerie kwaria na social workers andũ arĩa me mathibitarĩ-inĩ na wherever possible. Family ĩyo ĩna mũndũ ũratũmĩra ũngĩmera atĩa? Family ĩrĩa ĩna mũndũ ũratũmĩra drugs rĩ, mũndũ ũcio ũratũmĩra drugs either mũirĩtu kana nĩ mũndũrũme kana nĩ baba wao kana nĩ mũtumia waku, mũndũ ũyũ mũkue na ta mũndũ mwende na ndũkamũmene, ona o ũkĩmwendaga at the same time mũno mũno makĩria maũndũ mothe nĩ kĩndũ twĩtaga higher power, higher power wanyu, Ngai wanyu, mũkamũhoya na mũkamũcokeria ngatho. Thank you mũno James. Gregory ĩka summary ya ndagĩka ĩmwe na ũtũhe namba yaku ya thimũ kũrĩ mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe. Okay, nĩ twakĩigua ũhoro wa Mutahi, nĩ twakĩigua ũrĩa family kana mũkũrĩre wake wa ũhoro wa wokire ũkĩingĩra na ũhoro wa njohi ũgĩũka bangi ũgĩũka heroin, na mostly ũguo akĩigua akiuga ũhoro wa njohi. Mũndũ angĩaria ĩrĩa njohi nĩ ĩhingũraga ĩkorwo ĩ gateway ya drugs ingĩ gũtũmĩra, na no akĩigua mũtũrĩre ũcio ũrĩa ũgĩtuĩkĩte wa kũmũ affect we mwenyewe na family ĩrĩa close nake. Koguo nĩ rĩtana rĩakwa kwĩ mũciari ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ũtangĩenda gwĩka mwana waku agĩka rĩ, please onawe ndũkameke. Njoke njarĩrie mũndũ ũrĩa wĩ hau nja ũtarĩ ũranjĩrĩria drugs na nĩ arecirĩria gũcianjĩrĩria, please tafadhali ndũkagerie, tondũ nĩ either ũkue wĩkore institution, ũkue kana wĩkore institution. Na ũmenye institution nĩ nyingĩ, nĩ kũrĩ njera nĩ ũgũthiĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũgwĩka nĩ ũndũ wa wĩ under the influence ya indo icio, kana wĩkore wĩna mũnyaka nĩ ũgwĩkora Mathare, kana family ĩngĩkorwo nĩ ĩna mbeca nĩ gũgũtwara thĩinĩ wa rehabilitation. No kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ gũtigana nacio tondũ hatirĩ ũndũ iteithagia mũndũ nacio. Njoke njĩre andũ arĩa makoragwo na andũ arĩa mena andũ maingĩrĩte thĩinĩ wa drugs, andũ nĩ matige kũmenwo tondũ already maingĩrĩte na nĩ memenete already. Nĩ tũcarie kĩhonia, nĩ tũcarie ũrĩa mangĩteithĩka, na nĩ marũgamaga rĩngĩ o toguo Mutahi arũgamĩte. Njoke mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria no ahũrĩre namba ya thimũ 0704 525 568, 0704 525 568. Njoke ngwĩre nĩ ũgeithĩtio mũno mwena wa Naroko. Ngatho. Nĩ ndĩrarĩ Moro na ndĩrerwo ningĩ nginyie ngeithi na Elbagon, na Ruiru no ndĩratũmirwo, na tũkerwo Gĩkũyũ TV nĩ ĩracokerio ngatho mũno nĩ wĩra mwega mũno ĩraruta wa kwarĩria ũhoro wa ndawa cia kũrebia na ũrĩa andũ mangĩteithĩka nĩgetha tũgerie kũhonokia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Nĩ ngatho mũno Gregory nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrakorwo ũkĩruta na wacokeria kũrĩ mwena wa Kĩrigiti korwo ũkĩngeithanĩria kuo. Na tũkĩnĩkĩrĩria mũndũ ũgũtwo James Mutahi nĩ anjĩra korwo hihi mwana kuruhana nake na nakũhĩtĩria nĩ akwĩra nĩ sorry tondũ maũndũ mau mothe ekĩte thĩinĩ wa influence ya ndawa, na tondũ nĩ ciaingĩrĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ agĩkuruhania nĩ tũkorwo nĩ wete kĩndũ gĩaku, tokorwo nĩ akũhĩtĩirie Nĩ amũrĩ inyuothe pole sana. No ũndũ wa ndagĩka tũtikorwo tũgĩcokera tũkĩingĩra mwena wake rĩngĩ nĩ hau no tũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ga tabarĩra ũngĩ no menyo mũhwainĩ wa mũthĩ tũcemanie mũthenya wa rũciũ Ngai enda ũrorĩma gũkumia na ũthiĩ na mbere kũrora Eko TV nĩ amu kwĩna maũndũ maingĩ mega tũkũharĩria thutha handũ-inĩ ha Sun Park Mkenya horo hamwe na Ibrahim Mushiri twakwendithĩria hwainĩ mwega. God bless you and God do you good. Thank you Mr. Mutai. Thank you. Thank you Gregory. Thank you. Thank you.